God bless you. Thank you so much, servants of God. Eric video karibu sana. Julius Wakegosho, God bless you so much. Help me by sharing this video. Share this video and the Lord will bless you. The Lord will bless you. Bwana Mungu atawabariki sana. Let's share this video and the Lord will bless you. So that ubarikiwe pamoja na Mungu. Julius Wakegosho, here we go. Let's have one from you. Muroi wa bara, wacha tuambie Mungu kwa dakika moja tupiganie vita zetu. Tuirege atoroe bara. This is a song by one of us, Julius Wakegosho. God bless you. Kayarie kigoke mwa. Let's continue sharing this video. Maggie, God bless you so much for tuning in. Let's share this video. Let's share the video. Let's share the video. Let's share the video. I'm also sharing. So let's share the video and the Lord will bless us. Madena,
We bless you, Lord. Hallelujah. John Dogu, my brother, Mchungaji, God bless you. God bless you. John Dogu, tuko pamoja, mimi ninajua niko na kitu yako. God bless you for tuning in. Na naamini ya kwamba jana Mungu aliwahudumia. Amen. Let's worship the Lord. Hata kama kuna vita, hata kama ni vile tumefinyiliwa, tuwe kama wa bara mwega. Amen and amen and amen. God bless you so much, Julius Wakegosho. Gai akurathima muno, and I know you are still there. And please, nawaomba pamoja na Caroline wa Timu Vera Washira, let's share the video. Tusikie neno la Mungu leo. Tunaongea mengi kuhusu hizi vita tunapitia, bara ici turagerera no horo wa ngoro citu kuinama na kurwo ni hinya uri andu othe, everybody, gutire mundu umuthi ungiuga ati we ndari handu aragerera, ndari mathina aragerera. The year has been so tough on every one of us, na nikio ndahura rwimbo rwa Julius Wakegosho nigetha tumiririe ngoro citu tuge tiga kumakio ni ruo ru uragerera. Amen. Sarah J, God bless you. Tiga kumakio ni ruo ru uragerera, reke twihoke Ngai ni aguturingia murimo uri ungi wa ruwi. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, ni ndoka na kiugo giaku muthenya wa umuthi. Ndirenda kwariria ngoro cia andu aya Mwathani o ta uria unjathite, na riu Ngai tondu hako waku hamwe nani na presence yaku hamwe nani, ndahoera ngoro ici na matu maya meguthikiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya atiriri Mwathani, huhata coro waku, njarie kiugo giaku kirathime ngoro cia andu aya na kiambararie ngoro iria cinamite. Aria othe moritwo ni hinya Mwathani mekire hinya, aria othe marabatario niwe Ngai Mwathani urotwika wa kumonekanira, aria othe marenda kuigua mugambo waku Mwathani mariria utuku wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Kuri meguka mena ruo mĩĩrĩ yao Mwathani, ndahoya mahonie. Kuri meguka mena mabataro ngũrani ngũrani, ndahoya Ngai ucemanie na mabataro ma ngoro ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio Mwathani ni tondu ni ureka wega, ni thengio ni tondu ni urahonia mundu ucio, ni thengio Ngai tondu ni urathikiriria ihoya ria mundu uyu, ni thengio Mwathani ni tondu guoko gwaku kuri iguru ria mundu uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Kuria guothe mahinyĩrĩirio ni shaitani, ni ndathana shaitani eherie moko make megiko miturire-ini yao thiini wa ritwa ria Jesu. I speak by the authority of Christ Jesus and the anointing of God upon my hand, and I declare that they are free. I declare that they are free in the mighty name of Jesus. Wherever they will listen me from, wherever they will hear this word even after this, Lord, may the word of God have power and how to bring change in their life in the mighty name of Jesus. Mwathani ni twagutia twakurathima muno tondu we hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Amen and amen and amen and amen. Deithia go share video no, deithia go share video no thiini wa ritwa ria Jesu nigetha turathimwo ni Ngai. Erio Kimani Joana, God bless you so much. And Vera Washira, John Dogo, you are telling me that mutumia waku ni atumana ngeithi, Mwathani arogocwo mugeithia muno, no mwire ikare hau na ndakehere giti-ini kiu. Ngai egukuna ni oka guturathima. Ngai ni aturirikana. Hallelujah.
haleluya wish to hado torona na no gwira wede ucio ngimurigaini ati Ngai ni aturirikana utuku wa mothe na ni nguhoya mwathani andeithie kwaria ciugo ici na njira ya horeri muno ni tondu ni ndacigua thiini wakwa na ni ndiraigua Ngai ciugua wa mashabiki. My good friend, God bless you so much. Please invite your husband for me. Let him come and we hear the word of God. Ndenda kumwira Ngai ni aturirikana na Ngai witu ni aretha nyingi muno. Hindi ria yothe Ngai onekaga takirite, Ngai ni akoragwo akiaria. Rĩrĩa rĩothe tuonaga Ngai takirĩte na rĩrĩa rĩothe tuonaga ta igũrũ rĩhingĩkĩte na rĩgakira. First Lady Josephine Kamande, God bless you so much. Rĩrĩa rĩothe tuonaga igũrũ rĩtarĩkirĩte, Ngai nĩ akoragwo akĩaria. And we must learn how to listen to God in his silence. No nginya twirute guthikagiriria Ngai thiini wa gukire gwake. To ti hingo ciothe Ngai aragia na ciugo, ti hingo ciothe Ngai aragia na ciugo, na ti hingo ciothe Ngai okaga na mwaki. Tihingo ciothe tugaga by fire by force. Tihingo ciothe Ngai okaga na by fire by force. We decree and it is okay, no problem. Tithena gwika uguo na no nani no njikaga uguo. No tihingo ciothe Ngai ageragira uguo. No riri kuri hindi Ngai okaga na kamwari ukahoreru muno agoka kahora agoka gakuria mwana wakwa uthinikitio niki mwana wakwa ngoro yaku ikiinamite niki gigutuma urwo ni hinya niki gigutuma wikare ta mundu utari mwene niki kiratuma uikare ta utari thoguo. And you see hindi ria yothe twaragia maundu ma kiroho mahananagio na maundu ma guku thi na ngwenda kumuhe ngerekano imwe ndimwire atiriri gatagati ka mwana na muciari no waragiria uria ungi mbere no waragiria uria ungi mwere gatagati ka mwana na muciari. When you give birth to your child, no waragiria uria ungi. Is it the father or the son? It is the father who speaks to the son first. Tondu mwana ndaciaragwo oe kwaria, no muciari niwe wetateinaga tondu ona ciana hindi ria itararia na hindi ria tukoragwo tutoe kana ni maranyita uria turamera. We keep on talking to them. Unyitaga mwana waku uguo no ukambiriria kumwariria no ramwariria utekumenya, or you even don't care whether the kid understands your language or not. Uguo niguo Ngai witu atwikaga. Ithuĩ nĩ twĩciragia atĩ ithuĩ twaga kwarĩria Ngai ndatwaragĩria. God is our father. Ngai nĩ baba witũ na gũtirĩ hĩndĩ baba wa ciana akiragĩra ciana ciake. Muciari mwege gũtirĩ baba wa ciana ũkiragĩra ciana ciake. Na mũno hĩndĩ ĩrĩa nginya ciana citũ irĩ nini nĩ ithuĩ twetateinaga ciana. Kana gaikarĩte hana nĩgetha kerute kwaria ũgakera baba ũka kuja unakaita kwako ugagetana kuri uri mwana ni ambaga kwaririo nĩ ithe before amenyete kwariria ithe. And for so many years na miaka mingi ugakoragwo ati thoguo no umenyaga mabataro maku ona we utari uramenya. Torutha ici mwana ucio munini wenake wa mwaka umwe na iri kana itatu ndakwiraga kiria arenda we no umenyaga kiria mwana ucio arabatara. That is how our God is. Sometimes even in our silence, God knows what we need. Ngai ni abatara ni amenyaga kiria tubatairwo niki ona thiini wa ukiri witu. Sometimes we go before God and we are not even able to pray because of the pain that is within us. Ni tondu wa maruo na kuhinyiririo kuria tuhinyiriirio mathina maria turagerera rimwe ni tuthiaga mbere-ini ya Ngai tukaga ciugo cia kwaria tugakira tu tukera Ngai aria. God, speak a word now. Because on a ciugo kuma thiini waku cierie uhoe, you even don't know how you be able to speak to God. Ona ni urarigwo ukwariria Ngai atia, ukumukuhiriria atia. How do you approach to God? How do you pray? Ukuhoya atia, ukumwariria atia. Ni urarigwo atiriri ihinda ta rĩrĩ mũndũ arĩ ruo-inĩ ta rũrũ-rĩ, mũndũ arĩ mathĩna-inĩ ta maya-rĩ, mũndũ ekĩgiĩko-inĩ ta gĩkĩ-rĩ, mũndũ arĩ wagi-inĩ ta ũyũ arĩ thĩinĩ waguo ahoyaga atĩa, aragĩria Ngai atĩa. Even in such a situation, God still remains our Father. Ngai nĩ baba
witũ na ndatukiragĩrĩra ona hĩndĩ ĩyo ũthĩnĩkĩte ũguo, ona hĩndĩ ĩyo wĩna ruo rũu rwothe wĩna ruo, ona hĩndĩ ĩyo ngoro yaku inamĩte, Ngai no arakwĩra ũka mwana wakwa, ũkakuhĩrĩria ngoro yakwa nĩ kwenda. And God still have a word for us. God still have a word for us, even in such a situation. Blessed be the name of the Lord. How I desire Ngai arokuhĩrĩria ngoro yakwa mahinda ta maya maruo. Ngai arokuhĩrĩria ngoro yakwa. Ndamwĩrire mweri ũyũ wothe tũkwaria ũhoro wa kũrĩkĩrĩria wega, tondũ no nginya tũrĩkĩrĩrie mwaka ũyũ wega. Tutigwĩtĩkĩra kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ na gũkua ngoro, tutigwĩtĩkĩra kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ na kũinamia meciria maitũ, tũtiĩtĩkĩria ngoro citũ ciname, tũtigũkua ngoro. We must speak to our hearts, we must speak a word to our hearts, and that is our topic today. Ũguo nĩguo tũrenda kwaria ũmũthĩ. Tũrauga atĩrĩrĩ, ngoro citũ tũtikũreka ikue, ngoro citũ tũtikũreka ciname, tũtikũrĩkia mwaka na mathĩna, tũtikũrĩkĩrĩria mwaka na ruo, no nginya tũrĩkĩrĩria wega, tondũ maandĩko marauga thĩinĩ wa thimo nĩ kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo, kaba kũrĩkĩrĩria wega gũkĩra kwambĩrĩria wega ũrĩkĩrĩria ũũru. Blessed be the name of the Lord. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ruo rũu ũragerera toguo Julius arauga, tiga kũmakio nĩ mathĩna marĩa ũragerera, wĩkĩre hinya ũrũgame. Ngai nĩoĩ, God knows that you are going through that. Ngai nĩoĩ nĩ ũragerera ruo rũu, na Ngai nĩabangĩte nĩ ũkũrĩkĩrĩria wega. No na Ngai akĩbangaga-rĩ, harĩ ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ twĩkĩraga hinya ithuĩ ene. We encourage ourselves in the Lord God. Tondu ona ũngĩkorwo Ngai nĩ akwendete, ona angĩkorwo Ngai nĩ aragwĩciria, ũtue itua rĩa gũkua ngoro no ĩgũkua. Moyo wako utakufa tu ukiamua, tondu no gũtuatuaga ndũgũthikĩrĩria ciugo cia mataro, no gũtuatuaga ndũgwĩtĩkia ciugo cia Ngai. No ndũkagũkwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndũkakwarĩria ngoro yaku na ndũkakwarĩria mũtũrĩre waku. Ĩra ngoro yaku ndĩkainame rĩngĩ, ĩra ngoro yaku rĩu kumagia ũmũthĩ nĩ ndagũkania kũinama rĩngĩ, nĩ ndakania we ngoro yakwa kwaga kwĩhoka Ngai rĩngĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, na nĩho ngwenda twambĩrĩrie naho mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũndũ ũrĩa wĩikarĩte handũ hega, nĩ ngwenda nyandĩkĩre ũrĩa ndĩrauga, akanyandĩkĩra basi ici ndĩrauga wega, akanyandĩkĩra thĩinĩ wa Thaburi 43, Psalms chapter number 43, Psalms chapter number 43 and verse 5, kamuhari ga gatano, ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ we ngoro yakwa ũrĩ na ihoru ũguo, ũratangĩka ũguo nĩkĩ? Wĩhoke Ngai nĩgũkorwo nĩndĩrĩmũgoca o rĩngĩ, o we mũhonokia wakwa na Ngai wakwa. Gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩ, in the book of Psalms 43 and verse 5, why am I so sad? Why am I so troubled? I will put my hope in God, and once again I will praise Him, my Savior and my God. Mwandĩki wa Thaburi aroria atĩrĩrĩ, ngoro yaku-rĩ ũkĩinamĩte nĩkĩ? Why are you as thou downcasted my heart? Ngoro yakwa wĩinamĩte nĩkĩ? Nĩngwenda mũndũ ũrarĩria ngoro yake Caroline Maina, Tabitha wa Joshua, nĩngwenda mũndũ ũrarĩria ngoro yake ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩngwenda mũndũ ũkũria ngoro yake, ngoro yakwa wĩinamĩte nĩkĩ? Ngoro yakwa ũkĩgĩte na kĩeha nĩkĩ? Akamĩra atĩrĩrĩ, ararĩria ngoro yake akamĩra atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩngwĩhoka Ngai, tondũ ona kũhana ũguo mũhecimi wa Gacũhĩ, no ndĩgoca Ngai rĩngĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩa ruo na maithori no rĩkũhĩtũka, na rĩahĩtũka niĩ ndĩkorwo ndĩrona Ngai na no ndĩmũgoca rĩngĩ. Hilda Wambui, I will still praise my God again. Why art thou downcasted my heart?
Umuthi no nginya twaririe ngoro citu tuciurie ngoro yakwa winamite niki ngoro yakwa wihumbite nguo ya kieha niki tondu ngoro cia andu aingi ni undu uria mwaka wikarite ni undu uria kwagite mwihoko ni undu uria turirwo ni andu aria me thiini wa siasa gacoya nio maratwira ikonomi itu ya ICU na handu ha mundu one mwihoko wa kurikiriria mwaka wega ngoro yake igakiinama twarora maundu ma siasa maundu maria marario ni andu aya ti maria maramaanisha ngoro-ini ciao mararia ciugo na kanua no ngoro-ini ciao tiguo maratua ndona umwe wao agitwira ati mandagitari makiriririe mamenye gutiri na mbia na andu ni gukua marakua no athie mwena uria ungi no arauga muria mbia ikuhuthika cihure siasa andu magagikua ngoro na haco ni gacoe Mwangi Zakayo andu magakua ngoro no Daudi arandika thiini wa 43 aroria atiri ngoro yakwa winamite niki ngoro yakwa winamite niki wihumbite nguo ya ihoru niki umuthi ni tukwariria ngoro citu umuthi ni tukwariria ngoro citu na kiugo kia Ngai tuciurie mwinamite niki ngoro yakwa winamite niki ngoro yakwa niki kiratuma wihumbe nguo ya kieha. It is possible ni kuhotekekaga ngoro ya mundu ikainama. Mwene Nyandarua, God bless you so much. Ngoro ya mundu na inamaga mundu ni oragwa ni hinya ni sawa uguo ni kuhotekekaga no ni ugwati muno guturagia ngoro yaku inamite ni ugwati muno guturagia ngoro yaku na kieha ni ugukua mahinda maku matari makinyu ni tuguguthika tarikiriria inde mwere kaundu kamwe thikiriria inde mwere hindi ria murimo uyu wokira wetagwo murimo wa AIDS woka niguo station cia Gikuyu ciambĩrĩirie gũkorwo cigĩtangatha niguo ciambĩrĩirie gũkorwo nĩ cietĩkĩrio na cikameme niguo karĩ igũrũ na harĩ advert ĩmwe yathondekirwo gacuhĩ no ũririkane harĩ advert ĩmwe yathondekirwo ĩkĩrwo atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ nĩ kĩmiri ũroraga kũraga na advert ĩyo ĩgathakwo mũno tondũ nĩ ndĩhĩre nĩ thirikari ati mũrimũ ũyũ nĩ kĩmiri ndũratigia ũroraga kũraga. Let me tell you, andũ aingĩ nĩ moragirwo nĩ ndũmĩrĩri ũyũ gũkĩra mũrimũ guo mwene. Ndũmĩrĩri ũyũ nyene nĩ yoragire andũ aingĩ gũkĩra mũrimũ tondũ mũndũ athiĩ athimwo akorwo enaguo agakĩmenya niĩ ndiratigara nĩ gũkua mũndũ ũcio akambĩrĩria gũkuĩra meciria-inĩ make agĩcoka gũkua mwĩrĩ. That is what we call in English psychological defeat. And so many people have died out of psychological defeat. Ni wega muno urorage meciria maku uramafidi na niki urafidi meciria maku tondũ nĩ ũgũkua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Message ĩyo rĩrĩa andũ a media mamenyire na thirikari yamenyire atĩ message ĩyo nĩ ĩroraga andũ aingĩ gũkĩra mũrimũ magĩcenjia. Mutungatĩri wakwa Jude Wasu, God bless you so much. Ucio no wandathĩire atĩ nĩ ngatuĩka mũtungatĩri Ngai arokũrathima na kuongerera maguta. Pastor Jude, mũndũ kĩrĩa ahe meciria make akĩhonia kĩrĩa ũhonagia meciria maku nakĩo, that is what you become. If you believe that, hallelujah. Andũ acio mheshimiwa Gacuki arauga mathikagwo na iratathi rĩa naironi na nĩguo twatũraga twĩraga andũ atĩ ũcio athikwo na iratathi rĩa naironi tondũ ithuothe meciria maitũ mahetwo mabindĩtwo na ndeto itarĩ cia ma. Gutiari ũhoro wa atĩ mũrimũ ũcio nĩ ũragaga. There are some of people even today marwarire hĩndĩ ĩyo watangathagwo nĩ kĩmiri and even today they are living. No kĩrĩa kĩabindĩtwo meciria-inĩ mao na magagĩtĩkĩria gĩikare thĩinĩ wakĩo nĩ kĩoragire andũ aingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yamenyire ũrĩa yeka na media makĩmenya makĩambĩrĩria gũthondeka message ĩngĩ. Ndũng'ũ maiyũria, God bless you. No tũkĩaragia mũthiĩ na mbere na gũshare video ici. Thiĩ na mbere. Tiga gwĩtĩkĩra kũigua ũhoro ũyũ wiki. Ndĩmwĩrire Ngai nĩ atũririkana ũmũthĩ. Ona niĩ ndĩmũririkane. Ndĩraigua kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ mũtumia ũrĩa rugaga niĩ ndĩmũririkane.
Demuririkane onani utuku wa umuthi. Thikiriria kiugo kia Ngai, thikiriria waigue. Hindi ya mamenyire uria meka, magicenjia message makiuga ni kuraturwo. Ni kuraturwo. O kuga uguo tu mamshas. Kwira andu ni kuraturwo ria wega. Hura tizi, ukira rucini utengere, uria wega ni ugutura. O kuga uguo ri gugituma andu mature. Ndenda gukwira atiriri utuku wa umuthi, ciugo iria waragia na kanua gaku ni igutuma ukue kana itume uture. You either die out of your words of your mouth, or you die out of them. Train your heart not to be downcasted. Na ni mwandiki wa Thaburi 43 kamuhariga ithano aroria atiri, ngoro yakwa wĩinamĩte nĩkĩ gĩgwĩkĩrĩte kĩeha, nĩkĩ kĩratũma wĩtĩkĩre kũinama? Why are you downcasted? Train your heart not to be downcasted. Ndamwĩra atĩrĩ Alice wa Njũgũna, ti ũru kũinama ngoro, ona ti ũru kũgĩa na kĩeha, no nĩ ũgwati mũnene gũtũũragia ngoro yaku na kĩeha. Can I show you something? Can I show you something? In the book of Psalms 23, ĩrĩa mũtũũraga mwaragia ũhoro wayo, gũtirĩ mũndũ wĩ haha nginya ũyũ ũtathiaga kanitha nĩ ũĩ Thaburi 23 yugaga atĩa. Rĩu Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩaga. Ta thikĩrĩria ikohoro gathaka, ta thikĩrĩria ikohoro kega, ta thikĩrĩria irio cia ngoro iria ikenagia ngoro, thikĩrĩria wega. Hallelujah. Julius wa Kĩgoco thikĩrĩria. Rĩu haha andũ arĩa mahũraga hĩ na andũ arĩa mokagĩrĩria na makauga ngemi kiugo kĩa Ngai gĩkĩario, na rĩrĩa roho wa Ngai aikũrũkĩte, rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, itu rĩa Ngai rĩ haha, itu rĩa Ngai rĩ haha ũtukũ wa ũmũthĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩingĩrĩte ho arathikĩrĩria ũhoro ũyũ oigue awĩkĩre ngoro-inĩ yake, ũgũtigara ngoro yake inamĩte rĩngĩ. I'm telling you, akorwo Ngai nĩ Ngai na niĩ ndĩ ndungata yake, ndamwathĩrĩra ũmũthĩ, gũtirĩ ũkũigua kiugo gĩkĩ athiĩ nakĩo agĩkĩre ngoro-inĩ yake, ngoro akarĩkĩrĩria mwaka ũyũ na kĩeha. Gũtirĩ mũndũ ũkũrĩkĩria mwaka ũyũ na kĩeha, ũkuoya kiugo gĩkĩ kĩa Ngai agĩkĩre thĩinĩ wake na ekĩre rwĩmbo rwerũ rũrĩmĩ-inĩ rwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arauga Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩaga. Anjarahagĩra kũndũ kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na akandwaraga ngurumo-inĩ cia maaĩ marĩa mahehu wega. Tũmaaĩ tũhehu Ngai anjoyaga wega, akandwara kũrĩa ngurumo-inĩ, akandiga handũ hena kanyeki. Tarora maica mahoreru, tarora maica mahoreru wega, tũmaica twega Jude wacu, tũmaica tũhoreru. Kũndũ arauga atĩrĩ, tũmaaĩ tũhehu wega. Tũmaaĩ tũhehu wega, kamwaria aheaga ngoro yakwa hinya mwerũ, akandongoragia na njĩra cia ũthingu ta ũrĩa eranĩire. Nĩ ciĩranĩro cia Ngai rĩu irahinga, ta cirore wega, no cirore wĩna smile. Put a smile on yourself. Hallelujah. Repasoke talabahada sharabosi andeketosi kalabaha zeke telebosia dabaha. Arauga atĩrĩrĩ, aheaga ngoro yakwa hinya mwerũ, akandongoragia na njĩra cia ũthingu o ta ũrĩa eranĩire. Atĩ ũgekoraga ona rĩrĩa ũrekorwo ũkĩenda kũingĩra mehia-inĩ nĩ tondũ wa grace ya Ngai ũrĩa ĩrĩ nyingĩ thĩinĩ waku, ũgekoraga ndũrehia. Macoka tarabaraba na akauga ona ingĩtuĩka rĩu thikĩrĩria, ta gĩthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Ũũ nĩguo Ngai akoragwo ahana. Arauga atĩrĩ, Shama katosa. Arauga atĩrĩ, ona ingĩkorwo ndĩrahungũrĩra mũkuru wĩna ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio imenyagĩrĩra. Ta thikĩrĩria wega, ũyũ no mũndũ wakena, mũndũ mũkenu, mũndũ wikarĩte wega, mũndũ ũhurũkĩte tũnyeki-inĩ na tũmaaĩ tũhehu wega, mũndũ ũtarĩ kĩndũ araga, mũndũ ũtarehia, mũndũ mũthingu, mũndũ ũkenagia Ngai, mũndũ ũreka o ta ũrĩa Ngai eranĩire, ũcio ekora mũkuru-inĩ wa nduma ĩna gĩkuũ. Hallelujah. Ekora mũndũ ũcio gũkenete, mũndũ ũcio kũiguĩte ngoro yake ĩgĩcanjamũka, mũndũ ũcio kũrũgarũgaga nĩ tondũ ũrĩa Ngai amũrorete, mũndũ ũcio kũinaga rwĩmbo rwerũ. Atĩ kũina rwĩmbo rwerũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Mũndũ ũcio ekora mũkuru wĩna nduma ta ya gĩkuũ.
Ngai witũ atũteithie mũno. Mũtũrĩre ndũkoragwo wĩna maũndũ ma gũtũra mũno. Ndũkoragwo wĩna maũndũ ma gũtũra. Rĩu ateka mũri ya gatano nĩgetha ndikore. La kosalabaha. Uthondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikiona. Uthondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikionaga. Ukanyamũkĩra gwaku na gĩtĩo kĩnene mũno. Na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o bebe. Wendo na ũtugi nacio igũtũra. Irũmanagĩrĩra naniĩ matukũ mothe na muoyo wakwa. Na ngũtũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũra muoyo. Thikĩrĩria wega. Listen this one. That is what you wanna. Listen. Arauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ngai, gĩtaũ thĩinĩ wa Ngai, nĩ kũrĩ na gĩkeno kĩrĩa Ngai aheaga andũ ake. Na mũndũ ũcio wĩ hau igũrũ nĩ mũkenu mũno. Acoka we mwene ekora mũkuru-inĩ wĩna nduma ta gĩkuũ. No Jehova Ngai ndanamũtiga. The beauty of the story is this. Jehova Ngai ndanamũtiga. Ndakwĩrĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona rĩrĩa ũgwĩkora thĩinĩ wa mũkuru wĩna nduma ta ya gĩkuũ, Jehova Ngai ndegũgũtiga. Jehova Ngai ndegũtiganĩria. Jehova Ngai nĩegũtwarana nawe. Jehova Ngai nĩegũkũnyita guoko. Thiarĩ wake na mũthĩgi wake nĩcio irĩgũtongoragia. Thiarĩ na mũthĩgi wa Jehova nĩcio irĩgũtongoragia. Irĩthiaga igĩkũrũagĩrĩra mbere yaku. Malosaki talabaha. Arauga atĩrĩrĩ, that you prepare a banquet for me where all my enemies can see me. Atĩ ũharage. Thikĩrĩria andũ a Ngai. Listen to this one. Ũharagĩrĩrio metha mbere ya thũ ciaku. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai aragũthondekera thũ ũkoragwo ũgĩkaya. Ũkoragwo ũkĩnegenia Ngai. Ukorwo ũkĩnegenia Ngai atĩ thũ irakuma kũ. Arata maragũtiga nĩkĩ? Nĩkĩ ndũreke Ngai agũthondekera thũ nĩgetha rĩrĩa rĩkwarĩra metha mbere ya thũ ciaku we nawe ũkũngũĩre. Mahaloka sota. Thĩinĩ wa situation yothe ĩrĩa ũragerera mũtũũrĩre-inĩ waku, onaga Ngai. Na nĩngũkũhoya hoya ihoya rĩmwe tu. Kũrĩa guothe ũrĩthiaga, hoya Ngai atwaranage nawe. Ũgwati mũnene ũrĩa ũngĩkorwo naguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũretwara wĩ wiki ũtarĩ na Ngai. Never walk alone. Never walk alone in anything. Wĩkore gĩkeno-inĩ kena na Ngai. Wĩkore gĩkeno-inĩ kena na Ngai. Wekora mũkuru-inĩ wĩna nyeki nduru kena na Ngai. Hurũka kũu tũmaĩ-inĩ tũhurũku na Ngai. Ikara kũu na Ngai nĩgetha wokere wĩkore mũkuru-inĩ wĩna nduma ta ya gĩkuũ. Ũgerere kuo wĩna Ngai. Masokalabaha. Akauga wendo na ũtugi ũcio nĩguo ũgũtũũragia. Wendo na ũtugi wa Ngai nĩguo ũgũtũũragia. Marakosa. Andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ atwĩciragia wega. Ngai witũ nĩ atwĩciragia wega. Na nĩgetha mwĩtĩkie atĩrĩrĩ, nĩ kũhotekekaga mũndũ agakua. It is possible. Nĩ kũhotekekaga ngoro ya mũndũ ĩgakua. Ona nĩ kũhotekekaga mũndũ agakua na agathikwo na akariganĩra. Tona kũrĩ andũ mangĩũrio kĩũria morio ũhoro waku moria ũcio nĩ atũũraga. Ũcio nĩ atũũraga. Tondũ kũringana na mathĩna marĩa merĩtwo wĩ namo na ruo rũrĩa ũragerera, o moĩ nĩ wathirire. Moĩ atĩ we nĩ wathirire. Andũ arĩa makuhĩrĩirie Ayubu, arĩa marĩ hakuhĩ mũno nake, mamũragia atĩrĩrĩ, mathĩna maya mothe ũragerera rĩ, ko ũtangĩruma Ngai mũranwo nake ũkue ũthire. Andũ aingĩ mangĩũrio ũhoro waku mangiuga nĩ wathirire tene. Mangiuga ndũtũũraga we. Tondũ mathĩna marĩa magũkoria wĩ namo matiĩtĩkagia atĩ no ũcoke muoyo rĩngĩ. Mũrimũ ũrĩa wakũnyitĩte mahĩndĩ-inĩ matiĩtĩkagia no ũhone ũtũũre muoyo rĩngĩ. Kũrĩa makorire ũregetwo, kĩhiko gĩaku rĩrĩa makorire kĩhiko gĩaku gĩthirĩte, matiĩtĩkĩtie atĩ no ũtũũre muoyo rĩngĩ. Ndĩrarĩria andũ managerera mathĩna-inĩ. Ndĩrarĩria andũ managerera ruo-inĩ. Ndĩrarĩria andũ manekora mũkuru-inĩ wĩna nduma ta ya gĩkuũ. Ndĩrarĩria andũ nginya o ene
magekora matire na mwihoko wa gutura ringi otoria mwaka uyu uratwikite otoria mathina maria twina mo maratwika umuthi gutire mundu uramenya gutura gwake gutire mundu uramenya uria rituka tondu uramenya mucemanirie nao ugakira ukaigua ng'ania na mũrarĩ nake kĩruga-inĩ kĩmwe ũkaigua ũcio nĩ ahurũka nĩkĩ nĩ COVID na we ũrarĩ okuo kũu ararĩ ũkaiyũrwo nĩ kĩoha ngoro ũkaiyũrwo nĩ kĩeha meciria-inĩ maku no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kũrĩ Ngai ũriũkagia ona kĩrĩa gĩkuĩte kũrĩ Ngai ũriũkagia ona kĩrĩa gĩkuĩte mũtũrĩre-inĩ waku kũrĩ Ngai ũriũkagia mĩtũrĩre nginya ĩrĩa ĩkuĩte ĩgatigara mahĩndĩ. Blessed be the name of the Lord. Thĩinĩ wa Ezekiel 37, Ezekiel chapter number 37. Ezekiel chapter number 37 from verse 1. Ũngĩthoma verse iyo Ezekiel 37 ĩrauga Ezekiel oirwo nĩ roho wa Ngai agĩtwarwo mũkuru wa mahĩndĩ momũ. It is called the valley of dry bones. Ĩrauga atĩrĩrĩ ngĩiyũrwo nĩ hinya wa Mwathani nake roho wake akĩnjoya akĩndwara akĩnjiga gatagatĩ-inĩ ga gĩtuamba kĩiyũire mahĩndĩ agĩcoka akĩnjeria agĩthiũrũrũka gĩtuamba kĩu gĩothe ngĩona atĩ mahĩndĩ marĩ maingĩ mũno na marĩ momũ mũno. Listen, mahĩndĩ maya matiarĩ ma ng'ombe. Mahĩndĩ maya matiarĩ ma ng'ombe andũ a Ngai. Mahĩndĩ maya matiarĩ ma nyamũ cia gĩthaka. Mahĩndĩ maya matiarĩ ma bunda. Mahĩndĩ maya marĩ ma andũ makuĩte. Na kĩrĩkanĩro gĩtitwĩraga wega andũ aya moragĩtwo nĩkĩ no na ithuĩ no twĩiyũrĩrie. Nĩ andũ matũraga mĩtũrĩre ta ĩno tũratũra. Nĩ andũ marĩ na mathĩna ta maya tũragerera kũrĩ mo. Amwe makĩũragwo nĩ COVID, arĩa angĩ makĩũragwo nĩ mĩrimũ, arĩa angĩ makĩũragwo nĩ stress, arĩa angĩ makĩũragwo nĩ athuri ao, arĩa angĩ makĩũragwo nĩ atumia ao. Tondũ matukũ maya tũratũra athuri maroraga atumia, atumia makoraga athuri, ciana ikoragwo nĩ manyina. Ngai witũ arotũteithia. Mahĩndĩ maya marĩ momũ-rĩ matiarĩ ma nyamũ cia gĩthaka, marĩ ma andũ makuĩte. Listen, nĩ ũkũhotekeke ũkue na gũkua. Ndĩraria ũhoro wa gũkua physical, ndĩraria ũhoro wa gũkua kũrĩa tũragagwo nĩ tondũ wa mathĩna na maruo marĩa tũragerera. Gũkua kũrĩa tũkuaga ngoro ũgakora nĩ wate mwĩhoko, ũgakora biacara yaku kũringana na ũrĩa ikarĩte nĩ wate mwĩhoko, ũgakora ciana ciaku nĩ iraperform thukuru Antonio wa Wainaina, ugakora nginya ciana ciaku itirakũhe mwĩhoko, ugakora nginya kĩhiko gĩaku gĩtirakũhe mwĩhoko, ugakora nginya kanitha wanyu ndũrakũhe mwĩhoko, ona ũgakora arata ũrĩa ũkoragwo nao matirĩ mwĩhoko marakũhe, nĩ gũkũraga marakũraga. Nĩ kũhotekekaga, nĩ gwĩkĩkaga ũguo. No maandĩko marauga atĩ nake Ngai akĩmũũria atĩrĩrĩ, akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya no macoke muoyo? Ona niĩ ndoka gũkũũria ũtukũ wa ũmũthĩ, ndoka gũkũũria ũtukũ wa ũmũthĩ, ngũũria atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, gĩtaũ, ndoka gũkũũria atĩrĩrĩ, Antonio wa Wainaina, ndoka gũkũũria atĩrĩrĩ, Alice wa Njũgũna, ndoka gũkũũria atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maya me mũtũrĩre-inĩ waku-rĩ no macoke muoyo? Maũndũ maya makuĩte mũtũrĩre-inĩ waku-rĩ no macoke muoyo? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndoka gũkũũria ũtukũ wa ũmũthĩ. Gĩkĩ gĩkuĩte thĩinĩ waku-rĩ, mwĩhoko ũyũ wakuire thĩinĩ waku-rĩ, thayũ ũyũ wakuire mũtũrĩre-inĩ waku-rĩ, kĩhiko gĩkĩ gĩakuire mũtũrĩre-inĩ waku-rĩ, wĩtĩkio ũcio wakuire thĩinĩ waku-rĩ no ũtũre muoyo rĩngĩ. Amen. Namo maandĩko makauga atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩcokia atĩrĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, we nowe ũngĩmenya. Ngai ũyũ wamenyire rĩrĩa wakuire ngoro-rĩ, Ngai ũyũ warĩ ho ũkĩninwo nĩ thũ ciaku-rĩ, Ngai ũyũ warĩ ho ũkĩaga mwĩhoko nginya ũgĩkua-rĩ, nowe ũngĩmenya kana no ũtũre muoyo rĩngĩ. Julius Mũrĩithi, Ngai ũcio nowe ũngĩmenya kana no ũtũre muoyo rĩngĩ.
na Ngai ucio nowe uyu mothe, nowe uyu mothe ati kana no ucoke gutura muoyo ringi. Rimwe tuhinguraga biashara igakua na igathira, na hindi iyo ni runi woire wekira biashara-ini igacoka igakua na ikahana mahindi momo. Ukoya runi ugathi guthomithia mwana, handu ha mwana tume wega agathi kunywa bangi cukuru, akainuka na ihu. Mwana utwarite thukuru wa kairetu agoke na ihu, mwana waku ugacokerio mucii ena marua ma kuingatwo thukuru ni kunywa bangi, na nginya we nginyagia hau ukinyite ndoe bangi niki. Ukoya mbia ciaku ugathi ukagura mugunda ukanywa mai. Ukoya muturire waku ukehotha hari mundu mutungatiri David Ng'ethe, ukehotha hari mundu ati mutungate Ngai nake agakunyarira agakunina. Ukoya muturire waku ukawihokera muthuri, ukoya muturire waku ukehokera mutumia akawananga, ugakua ngoro, ugatuika mahindi momu. Mwathani aroria atiriri, mahindi mari no macoke muoyo. Blessed be the name of the Lord. Nake akimucokeria atiri, we Mwathani nowe uwi, we nowe uwi. Rekei ndimwire, Ngai ungimwihokera muturire waku ni akoragwo na anja. Ungieheria ugi na umenyo waku na weherie meciria maku, wirekererie kuri Ngai, ni akoragwo na anja ya muturire waku. He has an answer to your life. He has an answer to your life. Ngai ena anja ya situation hiyo. Ngai ena anja ya mathina macio uragerera. Ngai ena anja ya ruo uragerera. Ngai ena anja ya mwakoyo. Ena anja ya mwakoyo. Na mwakocio wale mwega. Ucio twakomaga nyeki-ini nduru. Ucio twanyuaga maĩ mahehu. Ucio twendaga gwĩka ũru na tũtieke. Wale o wa Ngai. Ona ũyũ tũragerera mũkuru-inĩ wa nduma ĩna gĩkuũ, no mwaka wa Ngai. Aria maroria ciuria twatangathia tukiuga ni mwaka wa Ngai na wake atia. Ona ũyũ ũtarĩ mwega ni wa Ngai. Blessed be the name of the Lord. And God is asking her this question. That situation that seems dead in your life, can it come back to life again? Can it come to back to life again? Situation hiyo uri nayo, iyo uronekana ni nguo, iyo ikuite na ikariganira, igathikwo na ikariganira. Na ndamwira atiriri, amwe itu tungiuga andu mangiurio, mangiuga ni twathirire tene, mangiuga ni twariganirire. Some situation in our life ni ciakuire igithikwo na ikiriganira. No Ngai aroria atiriri, no icoke muoyo, no inyuke rĩngĩ. Nake akiuhiga akimwira atiriri, mũrũ wa akimwira Mwathani, we wiki no we uwi. Nake agĩkĩmwĩra atĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ macio ũmere atĩrĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Mwathani. Nĩ Mwathani mwene hinya wothe. Ngũmwĩra ũũ, nĩ ngũtũma mĩhũmũ ĩtonye thĩinĩ wanyu, na nĩ mũgũcoka muoyo. Nĩngũmwĩkĩra kia na nyama, na ndĩmũhumbe ngothi, njoke ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ, na inyuĩ mũcoke muoyo, na nĩmũkũmenya atĩ nĩ niĩ Mwathani. Listen to the word of God today. When we leave everything in our life to God, hĩndĩ ĩrĩa tuoya maũndũ maitũ mothe kũrĩ Ngai, na nĩho mũmbĩa amenyerete gũtwĩraga ambatĩriai ngoro cianyu. Tugakioya ngoro citũ tugaciambatĩria kũrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tweheragia hinya witũ wothe, tũkeheria ũmenyo witũ wothe, tũkeheria maũndũ marĩa tũĩ, tũkeheria andũ arĩa tũĩ, tũkeheria mbarĩ citũ, tũkeheria mwĩhoko witũ harĩ andũ, tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ. Hallelujah. Tweheria maũndũ macio mothe, tukamambatia kũrĩ Ngai, tukamwĩra we nowe ũngĩmenya, tukamwĩra Ngai nowe ũngĩmenya, tukamenya Ngai we nowe ũngĩmenya. Nake agathana agakwĩra atĩrĩrĩ, ti Ngai ũkaga kũratha. Listen to this one. Ti Ngai ũrathaga, ti Ngai ũrathaga. It is not God who prophesies, it is you. You have to speak these words with your mouth. No nginya ciugo ici ũciarie na kanua gaku, no rĩo riugaga nĩguo kũrĩhanĩkaga. By the grace
of God, by the power of the Almighty. Whatever you say with your mouth, whatever you confess with your mouth, it shall come to be for his own glory. Agekemwera atiriri, we utoi lathira mahinde maya marathire we utoi. Nake akirathira mahinde akimera thikiririai inyo mahinde maya momo thikiririai. How would you tell to a dead person, listen to the word of God? Faith Kenywa, how would you speak to a dead situation in your life? How would they hear? How would they hear? How would a situation that is dead, buried, and forgotten hear? No, our God is an eternal God. Our God is an eternal God. Maso katalaba. He has no beginning nor the end. He liveth. And listen, in the book of Genesis chapter 1, it says, before creation, the world was empty and it was void, it was formless. Gutiare kedo. Na the day na mwekera. It was void, but he spoke a word. Gayariria kiugo. Akiwa nekogia dheri, nekogia duma, nekogia muoyo, nekogia memera. Hallelujah. Gayushwariria kiugo kiabereria. He is the one speaking today. Newaria kiugo muthenya wa mothe. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũtũrĩre ũcio ũronekana tũtarĩ kĩndũ. Mũtũrĩre ũcio ũronekana tũtarĩ na fomu. Mũtũrĩre ũcio ũronekana tũtangĩarĩrĩka. Mũtũrĩre ũcio ũronekana ruo rũtheri. Mũtũrĩre ũcio ũronekana gĩconoko. God will speak a word. In the book of Genesis chapter 1, go to Genesis chapter 2. You see the order. You see the order that came to the world. I came to prophesy to your life that there will be order in your life. There will be order in your life. There will be order in your life. In the mighty name of Jesus. Ndukurekereria mwaka uyu na maithori. Ndukurekereria mwaka uyu na ruo. Ndukurekereria mwaka uyu na kinyararo. Ndukurekereria mwaka uyu na kumenwo. Ndukurekereria mwaka uyu na gukinyangererio thi. No nginya twaririe miturire itu. No nginya twaririe situation citu iria ikuite. Ne tondu ne ciguaga mugambo wa Ngai. Ne ciguaga. Even the dead they hear the voice of the Lord. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mũtikanaheneke ngoro. Mũtikanaheneke ngoro. Yes, may there be order. Mũtikanaheneke ngoro atĩ arĩa makuĩte nĩtũkamakĩra. No. The Bible says they will hear the voice of the trumpet. Andũ arĩa akuũ nĩmaiguaga. Nĩ marĩ matũ ma kũigua. Tondũ ũrĩa ũmathaga nĩ ũrĩa mweneo. Ona mahĩndĩ mamo nĩ marĩ mwene. Nĩ ma Ngai, ona macio mahĩndĩ mamo nĩ ma Ngai. Listen carefully. And when he prophesied, so when I prophesied, as I had been told, while I was speaking, I heard a rattling noise, and the bones began to. Any confession yet aumanete na Ngai tũnua-inĩ twanyu. Wendo ũrĩa wagũthira, kwaragia maũndũ matarĩ muoyo. Atĩ kĩrĩa kĩratũma ũgerere maũndũ macio nĩ coguo ũrĩa wakuire. Ngai arotũteithia. Atĩ maũndũ marĩa ũragerera nĩ tondũ wa gukaguo wakuire. Nĩ tondũ kũrĩ indo ciarutagwo nĩ manyũkwa na mathoguo. Ciragirio tũũre wega. Ngai witũ arotũteithia. Muoyo na gĩkuũ cio moko-inĩ ma Ngai, ti moko-inĩ ma andũ arĩa akuũ. Masemandenge, you know my mom and you know my dad. Ni omoe ni makweta na mahurukite marohuruka horo. Na kuma thiete makire kuo matigane nanie. Nduri uria Ngai wakwendaga. Hindi ria ndaciarwo na maitũ no kurengwo ndarengirwo rũrĩra. Rũrĩra nĩ kuga atĩa? Kurengwo rũrĩra nĩ kuga atĩa? Nĩ ndagĩa na muoyo wakwa nake nĩ agĩa na wake. Maitũ nĩ ahuruke horo mena baba. Rekenie nani na Ngai tũtwarane.
Ginya ndore njigania matuko. Nie ngutura ginya njigania matuko tore kiugo kia Ngai kiugite. Listen here. Maandiko marauga atiriri. Riria ndarathaga uria Ngai anjirite ri, ngĩigua mũrurumo mũnene na ngĩigua mĩgambo ya mahĩndĩ magĩcokanĩrĩra. Hallelujah. Ndoka kũmwĩra ũmũthĩ nĩ gũkũgĩa na inegene na nĩ kũgĩa na mũrurumo wa mahĩndĩ magĩcokanĩrĩra. Your life must come back to an order. Hallelujah. Mazekato saraha. No nginya mũtũrĩre waku ucoka. Tathikĩrĩria ngwĩre. Listen to this one. Andũ aya matiathikĩtwo na order. Ũrĩa tũthikaga andũ na order ũmũthĩ. Atĩ ona mass grave citũ nĩ irĩ order. Te handũ ho twakomia Njoroge na ithandũkũ rĩake, Wanjikũ hana ithandũkũ rĩake, Kamau. Acio nĩ andũ arĩa maikagio. Magaikanio irima-inĩ rĩmwe. Magathikanio nĩ andũ ao. Magathikanio nĩ arata. O ta ũrĩa we ũthikĩrĩkanĩtio nĩ andũ anyu. O ta ũrĩa we ũthikĩrĩkanĩtio nĩ arata. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ agũthikĩrĩrie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩta agũteithie. Nĩ magũikanĩtie o kũrĩa ũrĩgwa. Magũikanĩtie o harĩa ũrĩthiĩ. No thikĩrĩria ũmũthĩ. Thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ. Rekei twĩtĩkie Ngai na njĩra ya ũrimũ. Na nĩngũkuonia ũrĩa Ngai etĩkagio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. I will show you how to believe God. I will show you how to believe God. Reason. Hĩndĩ ĩrĩa arathire o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ihĩndĩ rĩrĩa rĩarĩ kũraya rĩathanaga na rĩrĩa rĩngĩ rĩ kĩanda kĩrĩa. Rĩrĩa rĩ rũgũrũ rĩathanaga na rĩrĩa rĩ itherero. Tondũ mũgambo wa Ngai nĩ waiguĩkana. Ndoka kũratha ũtukũ wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ ndĩraria gĩatonya mũtũrĩre-inĩ waku. Mahĩndĩ maku mothe marĩa manyaganĩte nĩ megwethana, nĩ megũcokanĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ gũkũiguĩkana mũgambo wa mahĩndĩ magĩcokanĩrĩra. There will be a noise and rattling of the bones coming together in the mighty name of Jesus. I'm speaking prophetically. I'm speaking prophetically, and I'm speaking to someone who is watching me. I don't know who. No gaidara ya kiugo yake kĩgwethĩtwo. Kũrĩ mũtũrĩre wa mũndũ gũcokanĩrĩra ũmũthĩ. Kũrĩ mahĩndĩ ma mũndũ megwethana. Mahĩndĩ ma ciara na ma moko nĩ megwetha kĩande na gũkũ kĩanda. Ta wĩcirie kahĩndĩ karĩa twĩtaga karĩ mahiti. Na tũngĩ nĩ twarĩirwo nĩ hiti tũkĩũra. Hiti icio nĩ ciatahĩkire mahĩndĩ macio. Hallelujah. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ. Listen to this one. The Bible is so interesting. Maandĩko maugaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa waiyire indo ciaku akanyitĩkana nĩ agacitahĩka. Did you hear that? Mũndũ ũrĩa waiyire indo ciaku, mũndũ ũrĩa waiyire ũtonga waku, mũndũ ũrĩa waiyire thayũ waku, mũndũ ũrĩa waiyire kĩhiko gĩaku, mũndũ ũrĩa waiyire thayũ wa ciana ciaku, mũndũ ũrĩa waiyire biacara yaku, hĩndĩ ĩrĩa akanyitwo nĩ Roho wa Ngai nĩ agaũtahĩka, nĩ agacitahĩka ciothe, agatahĩka ciothe. Akorwo kwĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩakwa ũmũthĩ ndatangatha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, mũndũ wothe wĩna kĩndũ gĩaku nĩ aharĩrĩrio ũmũthĩ gũgĩtahĩka mace mathenge. Amen. Listen, mace arenda kũmenya tũgwĩtĩkia Ngai atĩa no rĩu. I will show you. I will show you. Tũtwambe tũrĩkie kũrathĩra. Ndagĩka ĩmwe tũrĩkĩrie kũrathĩra. Ona mathaa makwa nĩ mathirire. Listen to this one. Na ĩko ndahoya Ngai hatikagĩe mũndũ kuma haha nginya tũrĩkie. Thaa ici ndarathĩra bado ciaku itigathire. It is possible. Itigathire nginya wĩigue ũũ. Hĩndĩ ĩrĩa arathire nginya mahĩndĩ marĩa marĩtwo nĩ hiti nĩ ciatahĩkire magĩũka magĩethana na mahĩndĩ marĩa mangĩ makĩnyitana magĩthondeka skeleton. Ũguo ti wĩiganu. Ngai agĩtũma mĩkiha ĩgĩe. Mĩkiha yagĩa gũkĩonekana ti kũigana, agĩtũma kũgĩe na nyama. Mũndũ ũcio akĩonekana nĩ mũndũ. Agĩcokia fomu, agĩcokia mundo, agĩcokia figa.
kuri andu matete figure ni tondu uria mathina mamahurite. Ndatangatha utuku wa umuthi, your figure is coming back to you, your beauty is coming back to you, your smile is coming back to you. Gacuire kega ni gagugucokerera thiini wa ritwa ria Jesu. Karatu kega ni gagugucokerera, guikara wega ni gugucokerera, kuria wega ni gugucokerera. Andu aria makigia na mwiri and they kigia na form na makigia na figure. You are Christians. You are Christians. There is a big restoration coming into your life. They know how to do Jesus. As the Bible says, "Adi na mbele ando asiomaro kama magekoro matari na muoyo." Kaya kemoya ando asiomena muoyo akigasha matiri. Awe mwene akimwela ladhira miene na yuma garuhuo. Prophesy to the foresight that come in the wind. Akiradira miene na yuma garuhuo. Loba tijoro ewadio. Kawitu akuradime. Akiradira miene na yuma garuhuo. Na yekireha muoyo. The wind came with life. The wind came with the life. I prophesy to you tonight that the wind that will come towards your direction will come with your life. The wind that will come to your direction will come with your life. In the mighty name of Jesus, I prophesy to your dead situation. I prophesy to your dry bones. I prophesy to your dead life that tonight, in the name of Jesus, that the wind that will come your way will come carrying your life in the mighty name of Jesus. Ruhoro ya roka. Ando meshiria ne goma shiaka. Euria mashietaga. Dio e goma shiaro meshiari ireko. Ruhoro kero kueta moyo. Mageshiria no ruhoro wa kawaida. Ro kero kueta moyo. Deine wale twalia Jesu. Now listen to this one. In the book of John 11. In the book of John 11. John 11. Hane hotokole kereria tohoe. Because I want to pray with someone. The anointing of the Lord is upon my hand. And I'm going to prophesy to someone. And you come back here with a testimony. You come back here with a testimony. Na niokolekereria mwaka wa kuega. Niokolekereria mwaka wa kuega. They know wale twalia Jesu. Dikereria. In the book of John chapter 11 and verse 40. I wish someone would write that one. Let there be someone who will write that one. John chapter 11 verse 40. And the Bible says, John 11 and verse 40. Jesus said to her, "Didn't I tell you that you would see God's glory if you believed?" If you believed. I repeat again, in the book of John chapter 11 and verse 40. Jesus said to her, "Didn't I tell you that you would see God's glory if you believed?" Hani ya Jesu athiite kurara murata wake wetagwo Lazaro. Na maandiko mauga ni akuite na agathikwo na kanina thikũ ithatu kaburi-inĩ. But when Jesus came to the residence of the Lazarus, atũngirwo nĩ sister yake, akĩmũtũnga kĩhingo-inĩ. O ta ũrĩa ithuĩ tũtũngaga Ngai atatonyete mũtũrĩre-inĩ witũ, twamũigua agĩũka tũmũtũngaga na mathĩna maitũ, tũkambĩrĩria kũmwĩra Mwathani ũngĩrarĩ gũkũ ndingĩrahingĩirwo nyũmba, Mwathani ũngĩrarĩ gũkũ mwana wakwa ndangĩrarwarĩte, Mwathani ũngĩrarĩ gũkũ kũhinyĩrĩrio ndingĩ, Mwathani ũngĩrarĩ gũkũ mathĩna maya ndingĩrĩ namo. Listen to what he told mother. Erire mother akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na githĩ ndiakwĩrire korwo nĩwetĩkirie nĩũngĩonete riri wa Ngai. If you could just only believe in me, you could have seen the glory of God. I came to prophesy to someone. If only you would believe. If only you would believe. If only you would believe. Mazokia talabaraba. I prophesy to you that God will create unshakable faith in your life. That God will create unshakable faith in you. That God will create unshakable faith in your heart. If only you would have believed, you would have seen the glory of God. How many of you desire to see the glory of God? How many of you? I wish someone would like and say, "I desire to see the glory of God."
If I were you, I could have written it. I desire to see the glory of God. If I was in a position to do so, I could have written it. I could have just written it. My God and my Savior, how many of you desire to see the glory of God? How many of you desire to see the glory of God? Yes, it is possible. Yes, it is possible. It is possible. Ona hedeo modo akwa kwete. Ona hedeo situation yakwe kwete. Negadi ko berere ne kanunga. It is possible for you to see the glory of God. Makasola baha. Masego kone kwa wete kia gaina jera yolimu. Gukune kwa wete kia gaina jera yolimu. Ate ona hedere marashakaya ne todo wa gukwirwo. No muretikia Ngai atena muoyo. No muretikia Ngai ni guguturo muoyo. Ona riria situation yaku iranunga. Hallelujah. Tabikereria wega. Hindi ria mutumia uria wauraga thakame. Aurite thakame miaka mingi na kamenya ni anungaga. Na kamenya ndangĩtũrania na andũ. Na kamenya ndangĩthiĩ mbere ya andũ. Kũnunga kwa mũtũrĩre wake. Kũnunga kwa mũtũrĩre wake. Gũtiamũrigĩrĩirie gwĩtĩkia Ngai. Kũnunga kwa mũtũrĩre waku gũtigakũgirĩrĩria gwĩtĩkia thĩinĩ wa mũrũ wa mũndũ. Gwĩtĩkia thĩinĩ wa Ngai. Atĩ situation yaku Ngai no amĩgarũranie kuma kũrĩ kũnunga to his own glory. Hallelujah. Mwathani nderirĩria. Mwathani no nderirĩria mũno. Ngai wakwa no nderirĩria mũno. No nderirĩria kana ũnjenjanĩrie mũtũrĩre wa kũnunga. Kana ũnjenjanĩrie mũtũrĩre wa kũnunga. Ũhumbe na riri waku Mwathani. Ũhumbe na riri waku Ngai. Mwathani no nderirĩria mũno. Ko atũcenjanĩrie mĩtũrĩre itũ Mwathani. Tondũ kũnunga gwitũ gũtikũgiria tũkwĩhoke we. Kũnunga kwa mĩtũrĩre itũ ĩrĩa ĩkuĩte gũtikũgiria tũgwĩtĩkie. Turenda gwĩtĩkia ũtukũ wa ũmũthĩ. Turenda gwĩtĩkia ũtukũ wa ũmũthĩ. Niĩ na makĩroreire Mwathani. Ona aya makwĩrorera thutha ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũĩ nĩtũkuĩte. Nĩtũĩ nĩtũkuĩte. Nĩtũĩ twĩ mbĩrĩra-inĩ. Nĩtũĩ ona nĩtũnungĩte. Nĩtũĩ iko citũ nĩ inungĩte. Nĩtũĩ ikeno citũ nĩ inungĩte. Nĩtũĩ ũtonga witũ nĩ ũkuĩte. Na ũkanunga na wĩ mbĩrĩra-inĩ. Nĩtũĩ ona gũtirĩ na mwĩhoko wa gũtũũra. No rĩrĩ Ngai nĩtwathura gũgwĩtĩkia. Nĩtwathura gũgwĩtĩkia na ũrimũ. Nĩtwathura gwĩtĩkia na ũrimũ. Nĩgetha tũhumbe na riri waku Mwathani. Nĩgetha tũhumbe na riri waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I came tonight to prophesy to someone. I came to prophesy to someone. Listen to the word of God. Listen to the word of God upon your life. He is saying tonight that it is possible for your life to come back again, for your dry bone to have life again, for your dry life to have life again. In the mighty name of Jesus, it is possible. It is possible. It is possible. If only you would believe God. If only you would believe God. If only you would believe God, you see his glory. You see his glory turning around your life, giving you a turn around, giving you a roundabout in the mighty name of Jesus, giving you life again, giving you happiness again, restoring your marriage, restoring your happiness, restoring your hope, restoring your family in the mighty name of Jesus. Masekatala barabasoya. Jekia bakatosika. Rabe katora barahazoka. Zeketori barabasaya. Listen ye people. Listen ye people to the voice of the Almighty. To the voice of the Almighty. He is speaking to your lives. He is speaking to your life. He is saying it is possible. He is saying it is possible. He is saying it is possible. No kuhoteke kiotule leke. It is possible for it to come to life again in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. If you are there and you desire to see the glory of God, if you are there and you desire to see the glory of God in your life,
I urge you in the name of the Lord God Almighty. Don't believe in me. Don't believe in me. Believe in His word. Believe in His word. Have faith in God. Have faith in God. How I would desire that someone will be talking to God right now. That someone will be opening his or her mouth, speaking to God and telling God and mentioning the dry bones to God, telling God your dead situation, showing God where you are ailing, showing God where your pain is, showing God where you desire Him to bring life again. In the mighty name of Jesus. I desire to hear someone speaking to God. I desire to hear someone speaking to God. I desire to hear someone crying to God. I desire to hear someone crying to God. Mikalabosea dabara. Mwathani gwa dwaya. Mwathani thikiriria dwaya. Mwathani thikiriria kiriro kia dwaya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O toguo ndatambũrũkia guoko gwakwa kũrĩo. Mwathani matambũkĩrie guoko gwaku. Let them receive your glory. Let them receive their glory. Let them receive the answers to their prayer. Let them receive answers to their prayer. In the mighty name of Jesus. Nĩmamũkĩra macokio ma ngoro ma mahoya mao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Korogĩa thayũ mĩciĩ-inĩ yao. Korogĩa thayũ mĩtũrĩre-inĩ yao. Korogĩa thayũ mĩtũrĩre-inĩ yao. Korogĩa na muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I prophesy to every dead situation in their life. Hear ye the word of God, you dead situation. The Lord God Almighty is commanding you to come back into life. The Lord God Almighty, the owner of life and the owner of eternity, is commanding you to come back to life in the name of Jesus. I decree and declare life upon your life. I decree and declare life upon your dead situation in the mighty name of Jesus. Open your mouth and speak to your dead situation. The kwaria twarageria situation ile ikwete betorere. Aliana kanwa gaku. Don't even pray. Don't even pray. Speak a word. Speak a word. Speak a word to your dead situation. Speak a word to your dead situation. Genuine, speak a word to your dead situation. Speak a word. Tell your dead situation. Hear ye the word of God. Ezekiel said this. Ezekiel said this. Listen. Ezekiel said this. The Bible says, tell them that I, the sovereign Lord, am saying to them, I am going to put bread into you and bring you back to life. Tell your dead situation to hear the word of God. That He is saying He's going to bring back life to your dead situation. In the mighty name of Jesus. I feel the presence of God in this house. It's getting hot in here. I feel the cloud of God is here. I feel the joy of the Lord is here. And as it is here, I release it to you. The same grace that is here, I release it to you. In the mighty name of Jesus. The restoring grace, I release it to you. In the mighty name of Jesus. Mundu wothe araigua ni akuite ngoro. Mundu wothe araigua ni oritwo ni hinya. Mundu wothe araigua ni arabatara hinya wa Ngai right now. I release grace. I release amazing grace to you. Receive it now. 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 In the name of Jesus Christ. I prophesy to you that you come back here with a testimony. You will come back here with a testimony. I wish everybody who is watching me would like this. Everybody, let's confess this. The key to confess you, to with an end to confess you. Like this one, I'll come back with a testimony. Confess this one. Write it. I'll come back with a testimony. I wish to see someone writing that I'll come back with a testimony. Amen. Alice Jonah, in the mighty name of Jesus, I decree and declare that you come back with a testimony. In the name of Jesus. I pray for you. I pray for your dead situation that you come back with a testimony. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Faith Kenya, I prophesy to you right now. In the name of Jesus, you and your family, God will do a new thing. God will do a new thing. In the mighty name of Jesus, every dead situation in your family, in your life, will come back to life again. In the mighty name of Jesus, you come back here with a testimony. In the name of Jesus, Robert Joroge, I prophesy to you tonight that you come back here with a testimony. Every dead situation in your life, I command it in the name of Jesus to come back to life in Jesus' holy name. As Jogona, it is done. It is done. It is done. To everyone, Mase Madege, my beautiful sister, I prophesy to you in the mighty name of Jesus that you come back here with a testimony. In the name of Jesus Christ, every dead situation in your life is coming back to life. In the name of Jesus, every dead bone in your life is coming back to life. In the mighty name of Jesus, you come back here with a testimony. Anthony Wainaina, may the Lord hear your prayer. May the Lord hear your cry. In the mighty name of Jesus, I decree and declare that you come back here with a testimony. In the mighty name of Jesus, every dead situation in your life is coming back to life. In the name of Jesus, I hear the noise, I hear the rattling of the bones coming back to life. Oh, Kalabosaka, I see the bones, I see the skeleton. I see the skeleton growing the sinews, and I see it having flesh upon it. In the mighty name of Jesus, I hear the sound. I hear the sound. I hear the sound of the wind bringing back life to your life. In the mighty name of Jesus, I hear the voice. I hear the sound of wind coming to you, bringing life. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. My brother John Domo. In the mighty name of Jesus. Pastor John Domo in Nanyuki, I prophesy to you in the mighty name of Jesus that you come back here with a testimony. You come back here with a testimony. In the mighty name of Jesus, I prophesy to every dead situation in your life to come back to life again. In the mighty name of Jesus, every dead bone. And the Bible says that there was none missing. All bones, they found them to back together. In the mighty name of Jesus, I prophesy to you, Domi Kenya, I prophesy to you that all your dead bones, none will be missing. None will be missing. None will be missing. Whatever you lost in Mombasa, whatever you lost in Nakuru, whatever you lost in Nanyuki, whatever you lost in Namanga, whatever you lost in Nairobi, whatever you lost with your friends, whatever you lost in your family, whatever you lost anywhere, those bones will find their way to you. They'll find their way to you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The Bible says in the book of John 11 and verse 40, if only you believe, you see the glory of God. In the mighty name of Jesus, I prophesy tonight that out of your faith, you see the glory of God in your life. You see the glory of God in your life. Out of your faith, I release the glory of God upon your life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I release the glory of God. I release the glory of your God. Ye kalabasokata. Masokitalabalabosata. Shilabalabosakata. My Father and my God, I pray for everyone who is watching me and for everyone who has watched and those who watch after this. After they hear your word and believe it, my God and my Savior, release your glory to them. Release your glory to them. Receive it. Receive it.
Receive it as I stretch my forth my hand. Receive the glory of God. Receive the glory of God. Receive the glory of God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And everybody said amen. And the church said amen. Amen. Domi, God bless you. I know you get back to this message and you listen to it. I know you have come late, but I thank God that your wife Faith was here. And as a point of contact, your family is blessed. God is restoring you. God is doing a new thing. May the Lord bless you. May the Lord do you good. It's giving time. It's giving time. And I always say this. Whenever you give, don't give as if you are giving to whoever has preached to you. The gospel is free. I'm not selling the gospel. I'm not selling the gospel. It's just, we are just doing as per the principle of the kingdom. The principle of the kingdom, our God is a giver. He's giving you life. He's giving you hope. He's giving you faith. The kingdom of God is all about giving. It's giving time. Whoever feels like he can give, he can support whatever I'm doing, you are free to do so. The number is there, up there. The number is up there. You can M-Pesa whatever you want to do, to give unto the Lord. Father, in the name of Jesus, I pray for these people who are just about to give. And Lord, I pray as they give, bless them, O God. As they give, increase them. As they give, O Lord, because they have obeyed your word, honor them in the mighty name of Jesus. May God bless you even as you give your offering. May the Lord do you good. Continue believing in the word of God. And I'll see you on the other side as you give your testimony. I'm believing, God, that you come back here with a testimony. You come back here with a testimony. In the mighty name of Jesus. May the Lord bless you. It was so good. It was so sweet having you around. You are a little blessing to me. You are a little blessing to me. You are a little blessing to me. I celebrate you. May the Lord bless you. I love you. I love you. My heart loves you so much. I love you. And I'll continue praying for you. I'll continue praying for you. That God will fulfill his purpose in your life. That God will fulfill your purpose. His purpose in your life. In the mighty name of Jesus. And may he answer all your prayers. Getawa I know. And Getawa is here. And Getawa will tell you. Getawa will tell you what God does. Getawa has a testimony. He came here and he said we pray. And he got amazed how God answered his prayer. How God answered his prayer. David's Destiny, my senior brother, God bless you so much for tuning in. I'm honored to have your grace in this session. We were just prophesying to our life that we shall not end this year in tears. We shall not end this year in tears. Because the Bible says, better the end of something more than the beginning thereof. Ngai nĩ agũtũteithia tũrĩkĩrĩrie wega na nĩ tũrarĩkĩrĩria wega andũ a Ngai ĩtĩkiai Ngai nĩ tũrarĩkĩrĩria Ngai ombire thĩ na thikũ ithathatũ thĩ ĩno yothe mũkenagĩra na mũthiũrũrũkaga na mũtiganagia. My brother Destiny, David's Destiny has gone all over the world. He has gone all over the world. Na ona athiũrũrũkĩte ũguo ndarĩigania gũthiũrũrũka thĩ na Ngai amĩũmbire na thikũ ithathatũ. Mũtũrĩre waku nĩkĩ? Mũtũrĩre waku kawĩigana atĩa he Ngai? Ngai arabatara kũhũgũra ũthiũ waku akorore tu. Ngai ahũgũre ũthiũ waku tu aũrorie na kũrĩ we. And the situation of your life. Harĩ mace aroria kũrĩ mũndũ ũroria namba. Let me do it right now. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, we ũrabatara o Ngai akwĩhũgũrĩre ũthiũ wake. Ngai ndarabatara gwĩka maũndũ maingĩ. Ngai no akwĩhũgũra to lace his countenance unto you. God will only raise his countenance. Your situation is nothing. Let me tell you, can I surprise you? Ngai ndamũvagwo nĩ mathĩna maitũ. Ngai ndamũvagwo nĩ mathĩna maitũ. Nĩkĩ? Tondũ nĩoĩ gũtirĩ thĩna ũngĩkĩra hinya wake. Ngai amũvagwo nĩ magongona marĩa tũmũrutagĩra ma kũmũgoca. How you tell him, when you tell him how powerful he is, how mighty he is, how great he is more than what you are going through, God get moved. Ngai nĩ atuĩkaga nĩ amũvagwo nĩ igongona rĩu na ahũgũrĩra ũthiũ wake na kũrĩ we. Ahũgũra ũthiũ wake na kũrĩ we.
Hallelujah. Your situation changes. You receive the glory of God. I desire that you believe in the word of God, as it is written in the book of John chapter 11 and verse 40. If only you believe, you see the glory of God. Believe in God and you experience His glory in your life. In the name of Jesus. Thank you for those who are giving. Thank you for those who are giving. The number is there. The number is there. 0703-525-995. May the Lord do you good. May the Lord bless you. It was a great honor having you around. And I hope I'll see you again. And if there is anybody who is watching me from Nyeri, we are coming to Nyeri. God has blessed us. We have members in Nyeri. And we'll be launching this fellowship on Friday. I'll keep you posted. We will be launching this fellowship on Friday, coming Friday in Nyeri town from 4 p.m. to 6 p.m. We'll be launching fellowship in Nyeri. And God will do us good. For those who are giving, God bless you. God bless you so much. Continue giving and the Lord will do it good. Father, bless them in Jesus' name. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Shalom, shalom. God bless you. God do you good. Go ahead and give as your heart desires. Amen and amen. Shalom, shalom. God bless you.